Thutha wa kuhanga na njira ciothe magicokaniriria mbeca niguo mwiri wa Anne Waithira urekererio, family no yugite nikinyite mwisho na riu matire na wiki o tiga gutiganiria mwiri wa Waithira nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini ya University ya Kenyatta. Nirakomete kugahira ga mieri 6 ICU ego dago no izingine ndwe na murimo wa GBS uria ararigitirwo nginya ndagika ya mwisho hari arahurukiire na bili ire twinayo ni nene tondu itigarite milioni 7,900 yethaigwo no ko tukirea nigetha tunengerwo mwiri. Anthony Mburu muthuriwe wa Waithira augite mwihoko wake riu uhocetio moko-ini ma andu a wendi mwega kuona mbeca iria ciothe macokaniriirie itirakinyira muigana wa gicunji kia 75 kia mbeca iria thibitari irabatara. Icoka kindu milioni 6 nigetha metikire tunengera mwiri tutuko tukirea icio ingi tukwihoya andu a wendi mwega uteithirie kuriha bili iyo nigetha tureka guthika mwendwa witu riu ari hakinyite tutangiona andu wendi mwega wa gututeithiriria ri no tugitigire thibitari mwiri tondu mbeca icio ndeka mathabu makwa ri ndoa ni nyingi ni ciraga uria ngugithiaga no andu mukire uria mokite kuringana na uria kuhanite na uria bururi uhanite gutire na mbia ni mageretie haria mekuhota hanini marahota no already ona tondu wa mbeca iria kuringana na uria ci nyingi makanoga makona na mataka ya menyewe mo matiroka tondu gutire na mbia. Kuringana na muikariri giti wa bodi ya thibitari nene ya University ya Kenyatta Olive Mugenda, namba nene ya arwaru makoretwo makiremererwo ni kuriha garama ya thibitari na thibitari uyu ukoretwo ukiyukia murigo uyu mahinda kwa mahinda. Tugeria muno guteithia Kenyans aria moka na matiri na mbia. Ona waiver ira tuheanite ni milioni 140 million. No tutiketa kuheana waiver andu othe tondu mbeca ici ni cia dawa iria manyuaga na consumables iria matumagira ona tutikiraga cost ya ndagitari hau. Ona kuhanura uguo akihinyiriria muingi kwiyandikithia na mutaratara wa urigitani wa NHIF niguo kuhuthia garama ya urigitani riria family ciao ciagumirwo ni ndwari. Kuno jurie Kenyans magerie muno kuingira NHIF nigetha matiga kwena biro nene na makagethia kwibanga sa family nigetha moka matigathinikage tona tungienda tutigota kwivu mbeca ciothe tondu na ithu no turagitumira mbeca kumhe treatment hiyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagũ Ngina, Wawadu.